Icũng'wa nĩ akagera maũndũ maritũ na meruo gũkĩra marĩa agereire Rigathĩ wa Gachagua, tondũ nĩwe wakĩrĩ sponsor wa motion ĩrĩkũ. Ĩyo. Inyuĩ mwonaga o mũtuse. Mũtikũmwero kamu. Eh? Mũtikũmwero kamu mwena wa DCP. Gũtirĩ, na ngugĩra haha kamera-inĩ, gũtirĩ thata ona ĩmwe ya bũrũri ĩkũingatwo kwa William Ruto ĩcirie kwa DCP nĩ ũkuona nĩ ũkuona ũraro. DCP, it is not a dump site. Akorwo William Ruto nĩ aramũregire thutha wa kungumania, thutha wa kũiya, thutha wa gwĩka dirty games, thutha wa kũbetray Wanjikũ, DCP, it is not a dumping site. Tũtikwenda rejects, political rejects. You have no place in DCP. William Ruto kama wamewakataa, ingieni chini ya bridge. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngakũnyita ũgeni mũno na ngakwĩra nĩ thengiũ mũno we woka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ũthii wa na mbere na siasa na maũndũ macio mothe, na ĩno tũmĩtaga baratha ya ũteti. Nĩ twagomana rĩngĩ tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mũndũ kĩgene ta Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ na agĩkorwo akĩamũkĩrwo na agĩkorwo rĩngĩ magĩkĩhũrwo, na mheshimiwa nĩ agĩthiĩte kũu na maũndũ mangĩ maingĩ, na nĩkĩo twoka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩheana ndeto icio ciothe na maũndũ mangĩ marĩa marathiĩ na mbere na bũrũri-inĩ. No tanamba kũingĩra kwĩ maũndũ macio, twambe tũgeithio nĩ mũndũ ũkĩgene ta DPP kana Kĩmani wa kũrĩa Moro, agĩtwĩre agĩtariĩ atĩa kuma kwĩrĩgana nawe aramũkĩrire mũndũ ũkĩgene ta Rigathĩ wa Gachagua atĩa na mũbira ũramũtwarire atĩa. Yes, so karibu sana mwĩroreri witũ wothe kũrĩa guothe ũratwĩrorera rĩ, na ngagĩkĩhoka ũkĩrĩ thayũ na kairathiĩ na mbere mũno. Njambe ngeithie mũndũ ũĩkaine ta Njeri Kĩrema, tũrakĩrĩ nake kũrĩa mwena wa Mambatha. Mtwapa. Mtwapa. Na nĩ akũgeithirie mũno mheshimiwa. Nĩ twacemanirie nake na nĩ agĩtũtũmire ngeithi nyingĩ mũno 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 mũno, na agĩtwĩra nĩ atũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno, na agĩtwĩra tũgeithie mheshimiwa kijana msafi, na nĩ twagĩkenire mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ twagĩkire tũkĩrĩ hamwe. Koguo rĩ, thank you very much, na tũtagũte mahinda nĩ Karĩkũ kau taranji? Nĩ ranji, nĩ nĩ ranji. ranji, nĩ atũgũrire ranji. Yakwa ĩha. Ranji nditũ. Rĩu ĩyo yarĩagwo nĩ ũrĩa warĩ hau. Rĩu nĩ ũrĩa wĩho agũrĩirwo Yarĩirwo nĩ nĩ mũtĩ. Mũmbi TV, kĩrĩo nĩ Nyarari ya Yes, Murang'a, Castro Media. Castro Media, Mũrũri TV, othe, na nĩ akenire mũno nĩ kũmiti andũ acio. Na akiuga rĩu nĩ atigia kũmiti. Na akiuga rĩrĩa ũgũikũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ arorete gũcoka, rĩu arorete gũcoka Njeremani, atigia hanini, na agĩtũtuga wega mũno na tũgĩkena mũno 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 mũno. Njeri Kĩrema, ũrathimwo na wongererwo, na gũtirĩ show ona kũrĩa Mtwapa kana Naikuru arĩa ahetũka, na to ici nginya cia andũ aya angĩ othe nĩ akoragwo akĩrorera. Nĩ endete mũno gĩikaro na Wambũi, nĩ atindaga nginya kũu agĩtũria ĩkũ gĩikaro na Wambũi. Gĩikaro nake rĩu akĩmũtigĩte gũkũ Nairobi. Nĩguo. Yes, so karibu sana mwĩroreri witũ, mũthenya ũngĩ mwega tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bũrũri. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, na mheshimiwa nĩ egũtwĩra nĩkĩ o rĩrĩa Rigathĩ agĩcoka twagĩcindwo kũrĩa kĩrĩa Kenya yagĩcindwo. Mheshimiwa ndonire andũ makiuga nĩ bad omen. Koguo rĩ, kaira tũingĩrĩte kũu rĩ, mheshimiwa, amba ũgeithie andũ aya na ũkĩmere ũgĩkoretwo ũkĩhana atĩa. Twakuonire warĩ mũhari-inĩ wa mbere wa andũ arĩa magĩthiĩte kũrĩa airport gũkorwo ũkĩamũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Karibu sana na ũgĩtwĩre tũgĩkinyĩte kũ. Yes, ndina ũru, ngeithie mũroreri wa show ya baratha kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ thĩinĩ wa TV iria ciothe tũkoragwo nacio. Njuge ndĩna thayũ na maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega, no twĩyũmĩtie biũ biũ, na niĩ ndĩracenjia rĩtwa no nĩ Isaac, aka Kijana Msafi, chairman wa New Gema. Na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aracokire bũrũri-inĩ wa Kenya aimĩte kũrĩa bũrũri wa Amerika, na nĩ twakĩrĩ na mahinda mega mũno mũno kũrĩa kĩharo kĩa ndege, nĩ twagĩthiĩte gũkĩmũgĩra. Nĩguo. Andũ arĩa tũkoragwo tũrĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP, na mũno makĩria andũ arĩa tũgĩtĩkanagia na maũndũ marĩa aragia na maũndũ marĩa akoragwo agĩtwĩra, na nĩ twakĩonirio maũndũ maingĩ. Ithuĩ twarĩ very peaceful na nĩ kweyumĩrĩtie andũ aingĩ. In fact, gũtiagĩte andũ makĩria ma 2000 arĩa marĩ kĩharo kĩa ndege, na arĩa amwe twakĩrarĩte. Nĩ twathire kũu kwĩ mũthenya wa Wednesday na tũkĩrara, twarĩ actually about kĩndũ andũ ta 200. Acio angĩ nĩ magĩũkaga o gũtukũ, o ũrĩa gwathiaga gũgĩkĩaga andũ noguo mathiaga na mbere na gũka, na igĩkinya thaa 3 kĩroko twarĩ na andũ ta kĩndũ ta 2000. So the reception was very good na nĩ monanirie wendo mũnene mũno, o ta tiga nĩ mũici ũyũ gwĩtwo William Ruto wakĩgeririe kũrĩha mĩkora. Ĩrĩa yakĩendaga ningĩ gũgĩkũrehe gĩthagathago, na nĩ magĩtũhũria na mahiga. Andũ nĩ mwakĩonire TV-inĩ, no andũ aitũ marĩ very peaceful. Na in fact ona ũngĩthiĩ kĩharo kĩa ndege kũrĩa JKIA, to kwĩna mĩkawa ĩrĩa twakĩrĩaga kũu, tũgakĩnyua na tũkarĩa breakfast, ũngĩthiĩ mĩkawa-inĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ no ũmwe wainũkire atarĩhĩte bill, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thwiti yake yakinyangirwo kana akĩaga kũrĩhwo. Na handũ hacemanĩtie andũ 2,000 rĩ, with that kind of a coordination, it means andũ acio marĩ very peaceful. Nĩ twamenyaga nĩkĩ twagĩrĩte na nĩ twaigĩte thayũ. In fact ona ũngĩthiĩ kũu thigari citirĩ na hard time. Harĩa tu twagĩire na commotion nĩ Riggy G akinya, thigari ikĩenda kwana ta irandireithia kũmũrekereria. Hau nĩho twakĩrutire ndwara na tũkĩingĩra na bunjo mũno kũ make sure nĩ twamwamũkĩra, tũkĩmũtwara ngari-inĩ. But our people were very peaceful. Mũndũ warehire mĩkora nĩ William Ruto na caitani ĩrĩa ĩtagwo Sakaja. Na rĩu kũrĩa mũrauga mwakĩrĩ very peaceful, na nĩ twakĩona Rigathĩ ona ta rĩu harĩa gĩikũrũkio harĩa ntarĩ haro yakĩrĩ hau ũguo, na agĩkiuga arĩa othe makĩrĩ kĩharo kĩa ndege makĩrĩ supporters a DCP. Kaĩ mwakĩhũraga hau? Aca, ti kũhũra twehũraga. We were very peaceful. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Rigathĩ nĩ andireithirio hanini akinya. Tũtiamenyaga thigari macoordinataga atĩa, na tũgĩsensi no makorwo makĩenda hihi rĩngĩ kũmũnyita, tondũ nĩ kũririkana nĩ maigĩte nĩ makamũikia ngonoka. Tũgĩsensi no anga marenda kũmũnyita, tondũ harĩa twabangĩte protocol tũkũmwamũkĩra rĩ, tiho ageririo, ageririo handũ hangĩ. Na andũ aitũ makĩona ĩ haha nĩ tũrathakĩrwo karata, na nĩkĩo no nginya tũngĩarutire ndwara nĩguo tuonie thigari tũkire gũkũ kũgĩra Rigathĩ wa Gachagua, nothing else. Mũkĩruta bunjo rĩu inyuĩ? Na ti bunjo as per se, nĩ ĩtagwo njikaikanio. No nginya mũikaikanie na thigari atĩrĩrĩ, ĩ nĩ mũkũmũruta, ĩ nĩ tũmũkũruta, ĩ mũtikũmũruta, nĩ mũkũmũruta, ĩ no nginya tũthiĩ nake, ĩ mũrutai thaa ici. Like maybe like 5 or 10 minutes na thigari ikĩmũreke, ciamũrekereria harĩa ũrona tũgĩikũrũka rĩ, nĩ handũ hena stairs na andũ nĩ aingĩ. Rĩu nĩ gwarĩ na kĩndũ gĩtagwo ĩtagwo stampede, ĩtagwo ũguo na gĩthũngũ. Nĩ ta gũkinyanga na kĩ kĩ kĩ. But andũ aya othe ũrona mamũthiũrũkĩirie rĩ, coordination yarĩ kũrangĩra Rigathĩ wa Gachagua, tondũ tũtingĩa trustire andũ amwe, tondũ William Ruto nĩ atũmĩte mĩkora yake. So na tũtingĩhota kũmenya kana rĩngĩ matũmĩte mĩkora ĩ among haha maretwo nĩ security yake, rĩngĩ mamwĩke kaũndũ. And that is why twarĩ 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 kĩrĩa twageretie mũno na njĩra ũrĩa tũngĩhota kũmũtwara ngari-inĩ yake ihenya ihenya harĩa arekereirio aingĩre ngari-inĩ, tondũ tũtingĩa trustire andũ amwe mokaga haha ũguo rĩ, ndũngĩmenya kana nĩ NIS, ndũngĩmenya kana nĩ andũ matũmĩtwo nĩ hihi rĩngĩ moke mamwĩke ngero. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa security rĩ, nĩ mekũmenya what it meant. Na mũrarĩte kũu nĩkĩ, by the way, na nokaga thaa 6 cia mũthenya ũyũ ũngĩ? Mũgĩkũyũ ndekaga magongona merĩ mũthenya ũmwe. Rĩu mũthenya ũcio twaugire atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njamba itũ ĩroka rĩ, twĩrutĩre tũrũgamie maũndũ maitũ ũtukũ ũcio rĩ, athuri matikarute magongona, tũthiĩ tũgeke atĩa, tũgetere njamba ya rũrĩrĩ. And we did it out of love, yeah? Tũtiarĩ kũringĩrĩrio na gũtiarĩ kũhinyĩrĩrio. Twekire ũguo nĩ kwenda gwitũ, tukiuga reke we sacrifice for him at least one night, athuri marũgamie magongona, tũthiĩ tũgeterere njamba. And that is what we did out of love. So twekire ũguo nĩ tondũ wa wendo, tũthiĩ tũikare kũu mararanja tũgĩkeca, tũikarĩte ũguo twetereire mũthamaki witũ oke, nĩ tondũ wa wendo. Na tondũ rĩu inyuothe ta rĩu timu ya Gachagua na followers a DCP maugaga Rigathĩ ndarĩ na mahĩtia, mũrakĩrega akĩnyitwo nĩkĩ agĩthiĩ agĩprove kũrĩa ndarĩ na mahĩtia? Level ĩrĩa Rigathĩ akinyĩte rĩu rĩ, ithako rĩa kacũngũ tũtingĩenda rĩrehe, tondũ nĩ manageria kũmũraga maita maingĩ and it is in the public domain, na koguo tũtingĩmehoka atĩ no tũmanengere Rigathĩ mathiĩ nake. Tũtingĩmehoka, tondũ na kũmũ ti ũndũ, na kũmũtwara na kwa DCI ti ũndũ. No maũndũ marĩa mangĩka kũrĩa nduma-inĩ rĩ, that is our concern, and because of that nĩkĩo twarĩ hau kũmũrangĩra, kũ make sure nĩ twamũne enough security nginya tũtigĩre nĩ akinya gwake, tondũ tũtingĩ trust mĩkora ya William Ruto. Na hihi nĩkĩ ũkuona nĩkĩ aragĩcokire kũragĩkorwo Kenya nĩ yakĩeherio mĩbira-inĩ ya CHAN? Na tũronaga no kũhetũka no cinda tũracinda. Oka karokire na ndirũ. Rĩu rĩ, mwambe menye atĩrĩ, ĩyo nĩ quarter final mũrathiaga, na quarter final rĩ, mũtirarĩ mũcinde, wanyita? Na tũtũ mũracindĩte rĩ, nĩ tondũ wa mbia cia kũhakwo. Abe ũtarĩ ho. Niĩ nĩ ndagĩthakaga, niĩ ndĩrarĩ mũthaki. Niĩ Tondũ wĩ ndirathakaga. Mũkenya. Ndĩ mũkenya ndirarega, no athaki acio rĩ, tũtũ marathakĩte magagĩcinda tũ game tũtũ twa mbere rĩ, nĩ nĩ maheagwo kamirioni kamwe kana tũmirioni twĩrĩ. Rĩu tũbia tũu nĩ twamekĩraga ũrugarĩ. Rĩu ngwĩciria harĩa makĩrĩkĩrĩria rĩ, William Ruto ndamerĩire kĩ. Nĩamerĩire No makĩrĩtwo mirioni 2. Makĩanjia makĩrĩtwo o game macinda he mbeca iria Kwanja marĩkĩte. rĩu nĩmongereirwo, mahetwo double. No ngwĩciria along the way William Ruto nĩ amakonire mararĩ ũgĩthiĩ thĩ, tondũ no ngĩrora magĩthaka game ĩyo ya mathakire ya mũico nĩguo mathiĩ draw, mathiĩ penalty rĩ, those young men, they were so down. Marĩ thĩ mũno. Ngwĩciria he kĩrĩko William Ruto atahingĩtie na marĩ ona kĩha, tondũ nĩ makĩmenyaga William Ruto nĩ mũkora. Rĩu ngwĩciria na nĩ akĩmamenyerete kũma motivate from day one. So I think as a result maybe anake acio magĩkorwo me thĩ kidogo, unlike matukũ marĩa mangĩ makoretwo magĩthaka. But all said and done, quarter final ndigwĩciria marĩ mahote. Na rĩu ningĩ nĩ tũrakenire hau tũrakinyire nĩ hega, so far so good. Reke rĩu twambe tũtigane cia mũbira, tondũ kũu nĩkuo William Ruto arehithĩte, kũu nĩkuo aratwaraga mbeca. Reke twambe tũ focus na maũndũ marĩa marateng'eria bũrũri mũno, tondũ mũbira ũcio nĩ ũrahanĩte toroka kũ divert attention na no gĩconoko. At the same time William Ruto akiuga gũtirĩ mbia na nĩ akũhota kũheana kĩacio mirioni 100, na nĩ ũkũigua akiuga gũtirĩ mbia cia kũne jeshi irio, akaiga gũtirĩ mbia cia kũrĩhĩra ciana kĩgeranio, na tũmatũrĩte marĩhĩirwo. At the same time he can afford billions of money, millions of money, gũkorwo agĩtwarĩra anake acio na itiarĩ budget-inĩ. So nĩ arahũthĩrĩte ka mũthako kau tarĩ karata keho arageragia gũthaka. So hau tũrakinyire nĩ hega. Reke mũbira ũcio wambe ũrũgame, twambe tũ focus na maũndũ marĩa mena bata, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. He maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ mena bata na maragagaia andũ aingĩ na gũkĩra mũbira, so tũtikandwere ũhoro wa mũbira mũno. Tũtikũndwera ũhoro wa mũbira, no hena ũndũ ingĩenda gũkũria. Kaĩ inyuĩ mũtarĩ wazalendo ama? Tondũ kũroneka nĩ ta mũrakenereire Kenya, nĩ mũtarĩ mũtirendaga Kenya ĩcinde na Rĩu mũrĩ rĩ. Kenya. Andũ a mũno mũno andũ a mwena wanyu, andũ a mũng'ethanĩro. Ĩĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Kenya gũcinda mũbira. Na thĩna mũingĩ No, mũno na nĩ mwakenire no, mũno. Kenya- Nĩ harĩa nĩ ũkoragwo na thĩna, no nĩ harĩa Kenya ũtangĩanĩrĩra. gũcinda mũbira kana gũcindwo rĩ, hatirĩ kĩndũ tũraruci ithuĩ. Tũngĩkĩmaiguĩra thĩna nĩkĩ anake acio? No gũcinda- Tũtingĩthũra, tũtingĩ ona takorwo marakua, ona takorwo maracindire na nginya maqualify gũthiĩ World Cup rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Tũtirĩ na mbara nao. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, William Ruto aratuĩte mũbira ũcio kamarĩ gake. Okĩra kũu nĩkuo aratwaraga mbe nĩkuo aratwaraga mbeca gũthiĩ kuonania aratuĩte rĩrĩ, aratuĩkĩte busy body na kaũndũ gaka ka mũbira. Akenda kwambia kũ drive narrative ya ũrĩa aramateithia nĩguo mahotane. That is bullshit. Rĩu mwakĩrakara mũke akenya wenzetu magĩteithio nĩkĩ? Nĩ mateithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akĩheo, Ta rĩu we ũkĩnengerwo mirioni 5, mheshimiwa rĩ, Niĩ ndaheo, we nĩ wahũna. No rĩu nona at least we Nĩ hehero ndũkũngomba. Bũrũri ndwakagwo ũguo. Bũrũri you set programs cigũteithia basically o mũndũ o wothe arĩ o harĩa arĩ. Nĩ wateithia andũ atano, aya angĩ nĩ ũgũtwara kũ? Wanyita i? So ndũngĩũka haha gũtũinainĩria nyondo twĩrage rĩu nĩ wabanga bũrũri tondũ nĩ wateithia andũ erĩ atatũ. Thondeka programs mũndũ wothe ateithĩke kũrĩa arĩ gwake. Nĩ wanyita? Koguo Koguo wothe no ateithĩke kweli. Bũrũri, mũndũ wothe abatiĩ gũteithĩka bũrũri-inĩ. Na rĩu Wanyita? Na nĩkĩo tugaga gũthondekwo policy ĩteithie o mũndũ wothe harĩa arĩ kũringana na maũndũ marĩa ekaga. Ũguo nĩguo bũrũri ũbatiĩ gũteithia, no ti kũhengera o 10,000, ũkaheo mirioni 1 we tondũ wĩ mũtangathi kana wĩ mwandĩki wa mohoro rĩ, ndũbatiĩ kũneo mirioni 1. No Ndũrutaga wĩra mwega. Nĩ ũrutaga, no rĩu Ndũrutaga wĩra mwega. Wake depend No thikĩrĩria, maũndũ maya wĩkaga nĩ ma bũrũri kana nĩ maku? Ti ma bũrũri. Ma bũrũri, no ti direct ta rĩu tondũ arĩa marathakĩra bũrũri. We ũtangathagĩra kũ? Ah, Ũtangathagĩra ti bũrũri wa Kenya ũrutagĩra wĩra. Ah, tũgĩthiĩ na mbere, mheshimiwa rĩ, rĩu Rigathĩ nĩ agĩcoka. Rĩu nĩ agũcokereria mĩcemanio ĩrĩa ĩragĩkoragwo nayo ya gũthiũngũka mĩena yothe ya bũrũri, kana rĩu akwamba kũhorera? Tũgũ focus na by elections rĩu iria ciĩkuo nĩguo, tondũ twĩna candidate a kĩama kĩa DCP, to make sure nĩ twahotana itĩ iria ciothe tũgũkorwo tũrũgamĩtie andũ. As of now, that is our focus. Twĩ ta DCP tũtongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, that is our main focus. Kũrĩa guothe twĩna candidates, tũmekĩre campaign ũtukũ na mũthenya, tũtigĩrĩre nĩ twahiũkia ũhotani. That will be our next activity ĩrĩa ĩgũkorwo ĩtũnyitĩte mũno mũno makĩria. Yeah, I can tell you that. Hĩ, koguo rĩu by election nĩ njũĩ mũreharĩria kũrĩa ũguo Embu na kũ. Rĩu Gachagua rĩu nĩwe ũgũkorwo agĩkĩra campaign ya andũ a ma MP, MP anini. No towe, not him alone, we as a team tukira aingĩ andũ a DCP. Ta rĩu nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa mena mũndũ ũgwĩtwo Methũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũkũnji rĩ, MP wa kũrĩa Manyata rĩ, makoretwo kũrĩa Embu I think for 2 days. Ona Sunday mũthenya ũrĩa kwarĩ na mũbira wao nĩkuo marĩ. Si maragĩteithĩrĩria kĩrĩa, we are team player, maragĩteithĩrĩria mwena ũcio nake Riggy G mwena ũrĩa. No So ti atĩ nĩ Rigathĩ tũkũmũrekereria maũndũ mothe. We'll be having different teams, eh. Kwĩna arĩa mekuo mũthĩ, rũciũ rĩngĩ kwĩna timu ĩngĩ, mũthenya ũcio ũngĩ kwĩna timu ĩngĩ. Riggy G, Riggy G ona to nginya athiĩ, no ahũre thimũ e nyũmba gwake na andũ mamũigue. Rĩu mũgũkorwo Nĩ Ngai anakũhe maguta, maguta maguta mahũthagia nginya wĩra. Wanyita i wĩra wĩra ũngĩrutwo nĩ andũ gũkũ ta ndigiri rĩ, nĩ maguta makoragwo magĩte ma Ngai. Ũngĩgĩa maguta ma Ngai rĩ, nĩ ũhũthagia maũndũ. Riggy G arahũra thimũ arĩ o gwake, andũ othe aya a Embu mageka atĩa? Makamũkĩria nĩ tondũ wa maguta, ti kĩndũ kĩngĩ. Kindiki ndahũre thimũ tuone ndahũre ndikana wona Kindiki live ĩroragwo nĩ andũ 30, na Riggy G agĩthiĩ live ĩroragwo nĩ andũ 30,000. Tondũ tukora nĩ we nĩ ũkoragwo na followers aingĩ gũkĩra Kindiki. Yau tondũ ĩ hau nĩ ma tondũ Nĩ- macambĩki thĩna nĩ macambĩki maguta. tũkĩrĩ nao aingĩ. Thĩna nĩ maguta. Maguta nĩ Ũrenda mũthĩna. kuga Kindiki ndarĩ maguta? No marĩkũ? Nginya makũruga. Marĩkũ? Ona makwĩhaka ndarĩ. Nu ũngĩkorwo na maguta ĩrorwo nĩ andũ 30 live, we ũrĩ waigua we Kenya ĩ kuma rĩrĩa waciarirwo ĩ, we ũrona deputy president ũrorwo nĩ andũ 30 live? Tokorwo- Ona mũrũki angĩruta nguo harĩa ndũnyũ ĩ, ndangĩrorwo nĩ andũ aingĩ gũkĩra Kindiki. Nĩekwĩrorerwo tokorwo macambĩki makorwo in the ground. Rĩu ngwendaga kuonia Macambĩki ake no me ground. thĩna nĩ ground ĩrĩkũ? Aya makorwo Rigathĩ ta rĩu rũciũ agakorwo Citizen nĩ tiguo andũ ta 50,000 magakorwo me raima mwĩroreire kaĩ kamokaga ground rĩrĩa Riggy G oka, Kindiki ngo matikorwo ground. Thĩna nĩ maguta. The difference is oil. Oil, paraffin, ũrĩa mũrĩkĩte Rĩu kũrita. Paraffin anointing. Rĩu campaign cia opposition Na ũguo nĩguo maguta marutaga wĩra. Ũkĩenda kũmenya mũndũ na maguta, ndũgatinde ũgĩetha ũndũ ũngĩ. Nginya Ngai mũthenya ũrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta Daudi rĩ, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, Daudi ambĩrĩirie kũinĩrwo nĩ andũ makiugaga atĩrĩrĩ, Saũlũ oragĩte andũ 1,000, no Daudi oragĩte makiri magana. Makiri maingĩ. Ndikanamanyita. So maguta marĩa maitĩrĩirio Daudi rĩ, akĩambia ku attract favor na andũ othe mainaga ũhoro wao Wake. wĩ ũhoro wa Daudi. So ũngĩkona rĩu wona mũndũ ta Kindiki ahana ũguo ta gatawa akanyitĩra wĩna karũtambĩ kanini gatarakinyĩra maguta harĩa marĩ rĩ, thĩna ti kĩndũ kĩngĩ. Wena igũrũ matirĩ hamwe. Ĩyo noyo hitho, ĩyo noyo hitho. Campaign ici cia by election rĩ, mũgũkorwo mũgĩkĩra ta rĩu tuge opposition, tuge Kalonzo nĩ arũgamia mũndũ kũndũ nake ka Rigathĩ arũgamie mũndũ kũndũ, mũgũkorwo mũgĩkĩra mũndũ ũmwe kana inyuĩ mwĩ purposely na DCP onokorwo DCP In fact, ĩrahũrana that is na the kĩama- that is the best contest. Ta rĩu kũrĩa kĩrĩa rĩ, ta rĩu kũrĩa Embu rĩ, for instance, tũngĩkorwo na mũndũ wa DCP na tũkorwo na mũndũ wa DP na tũkorwo na mũndũ wa Wiper na tũkorwo na mũndũ wa UDA, twathiĩ tweka polls rĩ, Kwĩna nginya wa Jubilee. Ona Arĩa ona Jubilee nĩakorwo arĩa kuo. Arĩa njũĩ thaa ici mekuo, kwĩna wa Jubilee, kwĩna wa UDA ngũheanaga na mũhano. wa DCP. Ngũheanaga mũhano wa ciama ici twĩnacio, brothers and sister parties, eh. Tũngĩthiĩ twĩke polls rĩ, tũkore mũndũ ũrĩa popular mũno nĩ wa DCP rĩ, agacokwo nĩ wa DP rĩ, agacokwo nĩ wa Wiper rĩ, agacokwo nĩ wa Jubilee rĩ, wa UDA akarigia rĩ, mũngĩgĩikia kura na mũhingĩte maitho? Te kũiya kura. Mũngĩgĩikia kura na mũhingĩte maitho, nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ namba 1 na namba 4 na namba 3 rĩ, othe nĩ andũ akĩ? Nĩ andũ anyu. Nĩ andũ a opposition, othe nĩ andũ aitũ, so twĩ safe. No It ndĩrona is a health contest. Ĩhĩ, no ndĩrona andũ inyuothe inyuĩ nĩ mũkũgayana kura wa UDA Asa, ahĩtũke nacio. This is not a presidential contest. We don't need 50 plus one. It is just a winner by simple majority. Ona mwatigana na kura ĩmwe. No no Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, no, no, opposition nĩkĩo ndakwĩra mekũgayana atĩrĩ, kura no, othe. hatirĩ kũgayana, ndakwĩra atĩrĩ, if we do a polls, wanyita, wambe ũmenye kĩrĩa kura cia ithurano cia constituency rĩ, ti ta presidential. Presidential nĩkuo andũ magayanaga, nwanyita, mũkagayana mũno i, no constituency rĩ, if we conduct a poll tuone mũndũ ũrĩa ũtongoretie nĩ wa, sorry, DCP, agacokwo nĩ DP, agacokwo nĩ Jubilee, agacokwo nĩ Wiper, wa UDA nĩwe ũrigĩtie kiuga kĩrĩa gĩthurano, ũguo toguo ũguo noguo magabanga harĩa raini. Ĩ rĩu mũngĩcindwo nĩ UDA mũngĩra andũ atĩa? Kaĩ twĩ bubu? Ĩhĩ, no no mũngĩcindwo tondũ Tũikarĩte atĩa? Gĩthurano akĩrĩ gĩthurano. Ĩra mwĩroreri, UDA ĩngĩtũcinda tũikarĩte atĩa? Ĩkĩngĩiywo. Ĩ ũrĩa yacindire Jubilee. Kũ ĩni hĩndĩ ĩyo yaugaga thaa ici UDA kĩrĩ kĩrĩa nĩwe na kaba ngui gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Ndikana nĩũĩ ũguo kaba ngui gũkĩra kĩ? Mũrũthi mũkuũ. Nĩ maandĩko maigaga ũguo, kaba ngui gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Thaa ici UDA nĩ mũrũthi mũkuũ, nwanyita? No menye Ngai nĩ wa ciama. Ĩhĩ, aca, Ngai ndaringaga ciama kũndũ rĩrĩ, aringaga ciama kũndũ kũrĩa gwa bata, nwanyita? No Ngai ndaringaga ciama kũndũ kwa wa. Rĩu UDA araringa ciama irĩkũ? Nĩwanyita? Aramariũkia makamũrutĩra wĩra ũrĩkũ? Ngai ariũkagia andũ makamũtungatĩra, makamũrutĩra wĩra. Ariũkia UDA makamũrutĩra wĩra ũrĩkũ? So UDA nĩ mũrũthi mũkuũ na ndũngĩnyitĩra nginya ngi. Wanyita? Haya, Nginya ngi ndũngĩhota kwĩnyitĩra. Haya, mheshimiwa, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, he andũ nyonire ngathĩti-inĩ atĩ rĩu thirikari nĩ ĩraheana funds nĩ ta cia housing, atĩ we rĩu wĩna mũgũnda kwanyu gĩcagi no ũheo ta rũni rwa mirioni 4 na ũthiĩ wake. Wĩna? Ndona hau thirikari nĩ ĩrateithia. Wĩna kĩ? Ta rĩu wĩna mũgũnda rĩ, in short nĩ ũraheo funds cia gwaka. Ĩĩ. Nĩ thirikari kana nĩ bengi? Nĩ thirikari. Magakũne mbia cigana? Toto ũrĩa ta not more than 4 million. Ĩĩ. O wake gwaku. Ĩni. Rĩu handũ ha affordable housing rĩ, ũguo tiguo mangĩekire. Koguo no tuge rĩu hau nĩ mararuta wĩra wega. No, it is not confirmed. It is not confirmed. No amenya rĩu Confirm nĩ njega, ũngĩaga kũmarĩha no nyende kũmenya ũrĩa mangĩka. Nĩ tũ confirm ũhoro ũcio. Nĩwona handũ ha kũrehe takataka ĩno ya kĩrĩa ya housing atĩ atĩ ũthiĩ ũkagũre bed sitter 20th floor. Nĩwanyita? Bed sitter. Ĩ bed sitter 20th floor. Ndũheo mirioni 4. Ya? Ndwake gwaku. Ndũrĩhage kahora. If korwo housing yarĩ about that. ABS cirakerengwo house levy ikarengwo andũ ciana citũ. William Ruto agacokanĩria kũrĩa na makũnia, agabokera makũnia, akĩohaga akĩohaga akĩigaga gwake. Mbia icio ararenga ciana citũ. Korwo mbia icio program gwatuĩkaga andũ aitũ marengwo mbia. Na inyuĩ mũrenda gwaka mĩciĩ. Mũndũ ũrĩa ũrenda gwaka boma yake athiĩ apply mbeca icio aneo ĩta mortgage na ndĩgakorwo na interest. Wake kanyũmba gaku ka mansion karĩa wĩriragĩria ũrehage mbia o kahora handũ ha gũikara mũkomboro. Hĩndĩ ĩyo ma Ngai nĩ tũngĩiguithania na William Ruto. No na thaa ici tũkĩagĩrĩirwo kũiguithania nake. Tũtingĩiguithania na wana ũcio. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Betha ici no ũthiĩ ũkagũre bed sitter Nĩ ũndũ wa rĩrĩ. floor ya 30. Haya, mheshimiwa, ũrariganĩrwo kũrĩ na andũ matarĩ mũgũnda ta ũcio. Rĩu acio rĩ, na nĩwakĩona nĩ makĩhetwo mũgũnda nĩ thirikari na makaheo nyũmba. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgũnda. Andũ arĩa maikaraga Thikĩrĩria, slums, thikĩrĩria, gũtirĩ mũndũ mheshimiwa, ũtarĩ mũgũnda ũngĩhota kũgũra nyũmba ya mirioni 5. Marakĩruta wĩra. Handũ ha Ũgĩtinagio kahora o kahora. Mbia icio ũragũra nyũmba ya mirioni 5 rĩ, ndũgũre kĩea kũrĩa Juja Farm kĩa mirioni 1, onokorwo ndikĩrĩ No rĩu nona kambuni ona ĩmwe. Nona kaira ũcĩvĩte mbeca icio ciothe na hau ũranengerwo nyũmba ũikarage hau. Bed sitter. Ĩni. Ĩ aca. Aca. Ĩhĩ. Nani hana kwao. Ũhoro ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Na ũrĩa ũtakĩrĩ kwao no akĩiganĩre aikare o harĩa aikaraga. Ngai nĩ akamũgĩra o hau. Nĩ ũndũ ũrĩa mwega. Ngai oka ithuothe no tũgeka atĩa? No tũkariũka o harĩa ũthikĩtwo. Ĩĩ. To nginya ũkorwo ũthikĩtwo kwanyu. Rĩu tũkĩamba tũkĩehere hau rĩ, mheshimiwa rĩ, nĩ tuonire, nĩ twambe tũcoke harĩa William Ruto akorirwo akiuga mbunge nĩ mahakagwo. Na nĩ tuonire nĩ magĩire na mũjadara mbunge mũthenya mũgima. Makorwo makĩarĩria ũhoro ũcio na mbunge makĩoneka marakarĩte mũno. Nginya Kimani Ichung'wa akiuga nginya nĩ ahurutirwo nginya ngurubu ya WhatsApp group ndamenyaga nginya mĩbango ya Ruto. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ta Kimani Ichung'wa rĩu we ndiũĩ ũngĩenda kũmwĩra atĩa ndagĩka ĩno. Ĩndĩ Situation akire ĩyo arĩ. enjwo, akire enjwo. Ĩĩ, akire biũ. Akire enjwo, enjwo wega biũ na kanyua atarĩ gũitĩrĩrio maĩ. Ingĩmwĩra akire biũ. Kageri karĩa wanagera nako arĩa angĩ. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, menyagĩrĩra mũno gĩthimi kĩrĩa ũrathimĩra nakĩo mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ hĩndĩ yaku ya kũrĩhwo rĩ, gĩthimi oro kĩu nĩkĩo gĩkahũthĩka. No gĩaku rĩ, nĩ gĩgaihũrio makĩria na gĩitikangĩrĩre. Ĩĩ, gĩke atĩa? Gĩitikangĩrĩre. Gĩitikangĩrĩre. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ichung'wa nĩ akagera maũndũ maritũ na meruo gũkĩra marĩa agereire Rigathĩ wa Gachagua. Tondũ nĩwe wakĩrĩ sponsor wa motion ĩrĩkũ? Ĩyo. Inyuĩ muonagwo mũtuse. Mũtikũmwerwo kamu. Eh? Mũtikũmwerwo kamu mwena wa DCP. Gũtirĩ na ngugĩra haha kamera-inĩ. Gũtirĩ thata ona ĩmwe ya bũrũri ĩkũingatwo kwa William Ruto. Ĩcirie kwa DCP nĩ ũkuona ũraro. DCP, it is not a dump site. Akorwo William Ruto nĩ aramũregire thutha wa kungumania, thutha wa kũiya, thutha wa gwĩka dirty games, thutha wa kũbetray Wanjikũ, DCP, it is not a dumping site. Tũtikwenda rejects, political rejects. You have no place in DCP. William Ruto kama wamewakataa, ingieni chini ya bridge, mwende na maji msaulike. Gũkĩrĩ mbunge ega manyitaga mbaru Na William rĩkũ? Ruto. Ona nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ. Matigaikara na kũu. Kũu nĩ kuga Maikara na kũu. kĩama kĩa DCP kaĩ mũtarenda andũ handũ No, ha nĩ Kimani tũrenda Ichung'wa. andũ, no tũtikwenda Kimani Ichung'wa. thata cia bũrũri tũtirenda. Wanyita? Kĩama kĩa DCP twĩna bata na andũ, no twĩna bata na atongoria mangĩthikĩrĩria Wanjikũ na atongoria mendete rũrĩrĩ. Kĩama kĩa DCP tũtikwenda thata cia bũrũri. Na ndamwĩria haha ngĩmwĩra mũndũ wothe waikirie kura ya yes hĩndĩ ya finance bill, ciana citũ ikĩũragwo, ĩyo nĩ thata ya bũrũri. Wanyita? Mũndũ wothe waikirie kura ya yes Rigathĩ wa Gachagua akĩimpeachwo mũgarũ na watho, ĩyo nĩ thata ya bũrũri. Acio tũtigwĩka atĩa? Tũtikũmenda. In this case, by the way, ona takorwo nĩ njũĩ kũrĩa mbunge haha mageretie gũthiĩ ũtukũ ta Nicodemus gwetha Rigathĩ wa Gachagua, I better say it on cameras. Yeah, I have the details. Kwĩna MPs marageria gwetha Rigathĩ wa Gachagua na ũtukũ na to Sita Nicodemus. Nĩguo. Mwethei ũrĩa wothe mũngĩhota kũmwetha. Hihi rĩngĩ we no one kanya ngoro-inĩ yake amũrekerei nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwamwĩkire moru. No mũririkane atĩrĩrĩ, mũtanamba kũgera Rigathĩ wa Gachagua ngero rĩ, mwambĩte kũgera Wanjikũ ngero. Ndikanonyita. Nĩguo. Koguo ona gwetha Rigathĩ wa Gachagua ũtukũ ta Nicodemus atĩ akũiguĩre tha, ndũrĩ na rĩũrĩro, tondũ ũtanamba kũ impeach Riggy wambĩte kũhĩtũkia finance bill Wanjikũ oragwo mweri wa ĩtandatũ 2024, ũgĩcoka gũthiĩ kũng'ea Riggy G 2024 mweri wa 10. So mũtirĩ na ihonokero, mũtirĩ na ihonokero, mũtirĩ na ihonokero. Na nĩkĩo twanyitithania andũ acio marĩ igana marĩ erĩ, wa finance bill wa impeach Rigathĩ, kwao nĩ iherero. Ĩĩ. Kwao nĩ ikĩ? Iherero. Kwao nĩ iherero. Mũgĩbatiĩ kũ reconcile Aca, no- Na ningĩ Ĩni me mũciĩ andũ a DC mekũ andũ a DCP nĩkĩ mwĩna hasira ũguo? Ĩĩ, ti hasira. Mwana akĩhũragwo agĩcokagio na Aca, mũciĩ. gũtirĩ nĩ kũrĩ Mũkĩhũra andũ hĩndĩ tũtingĩne hiti kerĩ. Nĩwanyita mwana waciarirwo 2022 rĩ, by 2027 rĩ, mwana ũcio akorwo agĩ thukuru. Nĩ makana nĩ maheni? Nĩma. Mũkwenda ningĩ tũngambo na maica ma mwana ũcio mĩaka ĩngĩ 5 arue, mwana ũcio aciarwo na arue twĩ haha tũkĩhũra wa bebe, haha tũkĩhũra mbira? Tũtirĩ na mahinda ma gũte. Tũrakũneire chance we wĩ hau mũmbunge mĩaka 5, tũrakũrĩhaga mirioni. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno wathire gwĩka nĩ gũthiĩ gũikagia kura ya finance bill ya kũhotomia Wanjikũ na maũndũ marĩa ekaga, nĩ gũthiĩ kwagarara gatiba, mũkaingataga Rigathĩ gũtarĩ kĩhoto, na rĩrĩa mũtarĩ mbunge mwĩ kũrĩa Kilimani mũkĩnyua njohi cia goro, mũgĩthiaga nyũmba cia agendi mwĩ njaga. Tũtingĩtĩkĩra, tũtingĩtĩkĩra kĩgũya hiti kerĩ. No nginya na in fact let me tell you, akorwo he hĩndĩ tũtekwenda wana maya Ngai na nĩ tũgũthiũrũrũka bũrũri ũyũ witũ, akorwo kwĩ hĩndĩ tũtekwenda wana nĩ rita rĩrĩ. No nginya tũngĩ make sure Wanjikũ nĩ aneo andũ arĩa mamwagĩrĩire na andũ mangĩhota kũmũcaĩra, andũ mangĩhota kũmũiguĩra tha, andũ mangĩhota kũmũhonokia. Mũndũ wothe wahĩtũkire finance bill ũcio nĩ mũragani, ndarĩ tha. Nĩ ũndũ ũguo nĩkĩ mahĩtũkire finance bill, ciana ikĩng'eagwo kũrĩa CBD, mwandĩki mohoro, you have those videos. Nĩ ndĩrahenania? Ĩĩ, nĩ ma. Makĩhĩtũkia finance bill kũrĩa rĩ, ciana ciang'eagwo kũrĩa CBD na gũtirĩ mehia marĩ namo, no kuga maigaga ĩhĩ nĩ kĩhoto gitũ, ambai mũrũgamie nyamũ ĩrĩkũ. Andũ acio mahĩtũkirie matirĩ tha, mahana kaini, matibatiĩ kũiguĩrwo tha. Na tiga ũguo, reke ngwĩre nĩ kĩonjo nona by 2027 mũmbunge wothe wa impeach Riggy G agĩcoka akĩhĩtũkia finance bill, ciana citũ igĩkua kũrĩa taũni, ambunge acio othe marĩtwa mao tũramandĩka. Ngari ciothe cikĩraga Mũthaiga. Nona harĩa Mũthaiga, ngari ciothe cikĩraga Mũthaiga cigĩũka Thika Road, tũrandĩka marĩtwa ma ambunge acio othe hau. Wakinya haha Sania, ngari ciothe ikĩraga harĩa Sania igĩthiĩ mwena wa Meru, Murang'a, nĩ Nyĩrĩ, nĩ tũkwandĩka gĩbaũ kĩu kĩngĩ hau na twandĩke marĩtwa ma ambunge arĩkũ acio othe. Ngari ciothe igeraga Waiyaki igĩthiĩ North Rift, nĩ tũkwandĩka gĩbaũ kĩngĩ hau ũguo na marĩtwa mao. Mao. Ma mbunge acio othe mathuria finance bill. Ngari ciothe ithiaga Mombasa na Jogoo Road, nĩ tũkwandĩka ningĩ gĩbaũ kĩngĩ hau. Ngari yothe ingĩra CBD, karuti karĩa gothe ĩgeragĩra ĩgĩcomoka, tũgũkorwo twĩkĩrĩte ibaũ ciothe na tũkandĩka marĩtwa ma mũmbunge wothe wahĩtũkirie finance bill tũgĩthika ciana itarĩ na mehia, mũmbunge wothe waragia ta mũgũrũki kũrĩa mbunge makĩhumĩrĩte Rigathĩ wa Gachagua mũgarũ na watho. Ambunge acio othe mũcara wao na mũciĩ wao nĩ iherero. Nginya Ah, ona mangĩruta mangĩrira. Ona tiga kwĩrira, ona mangĩruta nguo mekĩre mũtwe. Koguo Mũtarĩ wohanĩria andũ a koguo- DCP. Nĩ wana tũtingire hiti kerĩ. Koguo andũ Tũtingire hiti kerĩ. Haha ti ũhoro wa hone. Politics is about interest. Wohanĩri nĩ mũndũ nĩ athiĩ kanitha-inĩ kwao makahona na pastor wao na kuma karekanĩre. Nwanyita ici nĩ siasa and politics is about interest. Tũramohera ona marohera igoti rĩa Wanjikũ. Eh, ndũĩ no No magĩcenjia mũndũ. njĩra kana aca nĩ marohera Rĩu igoti rĩa Wanjikũ. Rĩu mũndũ next year angĩambia gũka gũtetera Wanjikũ akiuga nĩ arahinyĩrĩrio rĩ, mũgũkĩmũrega nĩkĩ? Na na nĩ araria ũrĩa na mũraria. mũ- ii, na mũ- na mũ- Wĩna na mũ- kĩũria kĩngĩ tiga kĩu gũkũnjũrĩtie na tũrĩkie cũ? na mũmũbundithie Wĩna kĩũria kĩngĩ tiga kĩu gũkũrĩtie? Aya. Mũmũbundithie gũthikĩrĩria ground. Ah, mheshimiwa, nĩ tũrona ciana nĩ ciragĩcoka cukuru wiki ĩno. Ndikĩũĩ kana ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ ũkĩroretwo. Yes. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo? Nĩ wamenya hakĩrĩ mbeca iria cigĩtũmagwo cukuru kairemwo mwanafunzi. Ona inyuĩ mũrakĩmenya William Ruto nĩ atigire gũtũma mbia. Kaĩ tugĩrĩria show ĩno maita maigana haha? William Ruto agĩtigire gũtũma capitation ya thukuru atagĩtũmaga. Haha twarĩtie maita ta 100, aciari macokaga mũhuko. Nwanyita kuma Gĩbakĩ aingĩra president 202, aciari matirĩ magũra mabuku high school. Ona primary. Wathomire hĩndĩ ya Gĩbakĩ? Ĩĩ biũ. Ithuĩ athomire public. Ĩĩ. Nwagũraga mabuku makwandĩkĩra? Ona ndiamenyaga kana nĩ kũgũrwo magũra, no kũheo twaheagwo. Exactly. Rĩathira ũkagĩra. Thaa ici hũrĩra mũciari o wothe randomly, na mao nĩmo maũndũ marĩa mabatiĩ ona gwĩka, tondũ mũkĩrandĩkia mohoro ta rĩu tũracoka thukuru wiki ĩno, ariai na aciari mũigue mathĩna marĩa maragerera mathukuru-inĩ. William Ruto ndangĩenda mũmenye mũtigacanũke. Wanyita, ndangĩenda mũmenye. We augagĩra ngari igũrũ gĩthomo nĩ gĩkũrĩhwo, augĩra ngari igũrũ inyuĩ mũtarathomithia ciana mũgecia nĩ gweka atĩa, nĩ kwagĩ nĩ kwagĩra, no arĩa marathomithia rĩ nĩo moĩ ruo rũrĩa maragerera. So nĩ ndamũne kĩbarũa, thiũrũrũkai gũkũ thaa ici twĩna back to school, mwarie na aciari mũigue ruo rũrĩa maragerera. Wanyita, ũcoke wĩigue agũrũki angĩ gũkũ makiuga atĩ gĩthomo gĩtuĩke devolved. Ũcio nĩ mũndũ tombo wake wĩna gathĩna, ũcio nĩ mũndũ na mahira hakiri. Wanyita, mũtongoria mũgima biũ biũ mũgima akarũgama mbere akaiga atĩ gĩthomo gĩtuĩke devolved, ũcio nĩ mũndũ tombo wake nĩ mahira mekuo. Ũĩ wega biũ county nĩ ciaremirwo nĩ kũmanage kĩndũ gĩtagwo health sector kati ngũu. Ĩĩ nĩ ngũu. Toyo andũ tinda ũkĩhũrwo thimũ we magavana nĩ maremetwo nĩ mathibitarĩ kana matiremetwo? Rĩu macoke rĩu mongerwo gĩthomo kũngĩthiĩ atĩa? No mũhingire Kenya. Nĩ ũgakua ũtarĩ mũthomu. Ĩ, nĩ ũgakua na ũgakua ũtarĩ mũthomu. Eh, ũcio nĩ ũgwati mũnene. Ndwanyita, so he maũndũ no nginya tũrore. Nĩkĩo ndĩraiga akorwo gwĩ gĩthurano tũtekwenda wana chuma, ti ũguo ũrageria kwaria hatarĩ mũtũme, akorwo gwĩ gĩthurano tũtekwenda wana Wanjikũ rita rĩrĩ, tũkũ make sure gũtigathurwo maiyũria ndua, gũtigathurwo maiyũria ndua. Ĩĩ. Nĩ itungati theri. Nĩ andũ mekũhota kũrora future ya Wanjikũ na ciana ciake, tondũ nake nĩ ararĩha igoti. No tũgagĩeterera. No ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkama, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkama ng'ombe thakame. Tũtingĩgwĩtĩkĩria na gũcagũra andũ aya maherithĩtie Wanjikũ nĩ ta gũcagũra mũndũ athiĩ agakame ng'ombe yaku thakame, which is not good. So mheshimiwa, tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ na no tũgũthiĩ na mbere. Reke njuge ũrĩa njugaga, tondũ Njeri araugire nĩ ndikacoke kuga ũguo. Atĩa? Atĩ ona tũngĩaria ndeto ici tũtingĩnina. No tũgũkorwo tũgĩkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tuga angĩkorwo wĩna kĩũria, angĩkorwo wĩna suggestion, angĩkorwo he kĩndũ ũngĩenda twarĩrĩrie thĩinĩ wa show ĩno, ngũririkanie atĩ to ũteti twaragia, by the way, he maũndũ mangĩ maingĩ tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria. Koguo angĩkorwo wĩna kĩũria no ũkorwo ũkĩandĩka hau ũguo, angĩkorwo wĩna opinion kana suggestion no ũkorwo ũkĩandĩka hau ũguo kana vision ĩyo ũrerorera na wandĩka, nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthoma na tũgagĩkorwo tũgĩcokia ciũria cianyu. Koguo rĩ, ngũtigĩra Chuma Moto akorwo agĩtambũra kana vision ici tũkĩrĩ nacio, anengere mheshimiwa akorwo akĩrĩkia, na niĩ ndĩmũririkanie nyumĩte kũrĩa kwa Kikuyu Star TV. Yes, na arĩa nĩ njũĩ na andũ makwa makĩũria twakĩrĩkia na ihenya atĩa. Ĩĩ. Kĩrĩma nĩ njũĩ nĩ akũrakara nĩ kũrigwo twarĩkia na ihenya atĩa. Nĩguo. Twambĩrĩria tũcereirwo, na ona ũngĩrora tũkĩambia kuma na riũa, rĩu thaa ici kũragĩthiĩ gũgĩtukĩte o pore pore. Nĩguo. Nĩkĩo twaiga tũkĩhutie o maũndũ manini, tondũ ndeto citigĩthiraga. Nĩtũgoka haha mũthenya, tũgũka harĩ mũthenya ũngĩ rĩngĩ rũciũ kana oke, na tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ macio na mangĩ maingĩ. No toguo DPP akwa akiuga, to ũhoro wa siasa twĩkaga, nĩ twĩkaga nginya hena show tũrekĩte ya kĩhiko na andũ nĩ maramĩendire mũno. Ĩĩ, andũ nĩ Na makenire mũno. mheshimiwa nĩ maraugire ona nĩ magũkũhaya ũkamatarage. Nĩ maraiga we maraugire we wĩ mũthuri wa ma. Kwanja harĩa waigire we ndũngĩka atĩ ndũngiuma nja ya kĩhiko na ndũngĩhikia atumia erĩ. Andũ nĩ marumĩte mũno na hau. Nĩ ũkenetie atumia mũno, no rĩu arũme rĩ, arũme teo tũtirĩ akeni. Ĩ, ona he mũthuri ũmwe tũracemanirie atanamba kũngeithia rĩ, anja nĩ wahĩtirie mũno. Nĩ mũthuri mũĩ, ndikũmũgweta haha media-inĩ, nĩ mũrata witũ mũno. Anja we nĩ wahĩtirie mũno, tiga gũthiĩ gũtetera atumia, nĩ ũrahĩtia mũno. Ũgũthiĩ kuga atĩ ndũngĩhikia atumia erĩ, nĩ ũrĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahikie atumia erĩ. Ndĩramwĩra no tũgĩtĩaga matua ma andũ, no o mũndũ nĩ arĩ mũrũgamo wake. Mũrũgamo wake. Arabu show ta ĩno ĩ, nĩ wega kũne andũ the right direction. Ona mũndũ ena matua make na mĩkĩre yake ya maũndũ rĩ, we ũbatiĩ kũgera raini ĩrĩa ya kĩhoto na ya ma. So no wega kuga ithuĩ nĩkĩo tũkĩaragia maũndũ marĩa me ma kĩhoto na marĩa me mama na marĩa maroneka thĩinĩ wa society rĩ, nĩmo culture ĩrĩa tũĩ. Na actually, by the way, our next kĩrĩa nĩ tũgũka twarĩrie ũhoro wa rĩrĩ, he challenges ikoretwo kuo mũno kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo mũthuri ahikĩtie atumia aingĩ. Nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno, ndĩmũhũragĩre thimũ cigana ũna, na mĩciĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, ta ũhoro wa kũrũĩra indo. Ũhoro wa kũrũĩra indo ũcio ndũthiraga. Those are some of the challenges. Na gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe, ona ũmwe ũhikĩtio atumia erĩ kana atatũ kana ana, magakorwo maikaraga kũu, ũkoragwo wĩna thayũ. Nĩ ĩrĩ mbara nyingĩ mũno, nĩ ĩrĩ mbara nyingĩ mũno. Na ona aciari mehera, ciana itigagwo ikĩrũa na njĩra nditũ mũno, makĩrũĩra indo, ciana cia mũtumia ũyũ, ciana cia mũtumia ũrĩa. In fact, ũguo aciari mathongete nĩguo ciana nacio itigagwo ciatũkanĩte ta kĩndũ kĩngĩ. So nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa tuonete makĩyumĩria kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo na more than one wife. Hey, That will be our next na nĩ topic. njũĩ nĩ tũgũbanga ĩyo, ĩ nĩyo nĩ tũgũbanga ĩyo, na haha no tũrĩũka na tũhunjie mũthenya ũmwe na andũ aya mahothe. Na nĩ tũkamenyithania na ũhoro wa rĩrĩ, andũ nĩ mararũĩra kĩrĩa mũno, andũ nĩ mararũĩra indo cia aciari mũno. Ndĩna andũ aingĩ mũno mena macira igoti-inĩ, na macira macio mothe nĩ indo cia aciari. Aciari nĩ makuire, ciana nĩ indo icio marageria gũtunyana. Ũgakora he brother ũrĩa mũkũrũ nĩ aratunya arĩa angĩ, ũgakora he nyanake cinyitanĩte, ĩhĩ, airĩtu matibatiĩ kũheo kĩndũ. Macira macio nĩ maingĩ mũno. Nĩ tũka haha tũmarĩrĩrie na tũheane the correct direction. The correct direction. Exactly. Na ona kaũndũ kangĩ wahutĩtie karĩa atĩ ahunjia nĩ maramũrwo mũno, tũtiakahutirie mũno show-inĩ ya ihiko. Ũrakora ahunjia maramũrwo, tukora kau no tũgĩkorwo. By the way, ya, ona kau nĩ tũrĩarĩrĩria, ona kau nĩ tũkwarĩrĩria. Ahunjia kwamũragwo na ũtukũ, marakunũka ta makuno, na ũgakora maũndũ macio nĩ maroka makarehe thĩna. Kanitha ti njũru, kiugo kĩa Ngai ti kĩũru, Ngai ti mwaganu, Jesu ti mwaganu, no nĩ andũ maratũma ũhoro ũcio ũkamenwo na ũhoro ũcio ũgacambio mũno makĩria. Exactly. Yes. Yes, thank you very much, mheshimiwa. Ũgũkiuga ũhoro na ũkĩheane namba yaku nĩgetha ngĩcoke ngĩtambũre television ici ngĩrĩkagia. Namba yakwa nĩ 0706 227 959, 0706 227 959. No ũhũrĩre thimũ, na ingĩ yakwa no nyandĩkĩre message WhatsApp, nĩ tũkwaranĩria wĩna kĩũria o gĩothe. Na mũno mũno makĩria ndĩmwĩhoe kũrĩa kwa Honorable Kijana Msafi YouTube na subscribe. Ma subscribe, na nĩ twaragia maita maingĩ mũno kũu. Ĩni. Yes, rora, ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera tiga gũkĩra nĩ thank you mũno. Na we rorera nginya haha ũguo, o harĩa wakorwo ũkĩrorera, tuĩka wa gũ-subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩka video ũgakoragwo wĩ wa mbere kwĩyonera. Ngũmenyithie nĩ tuma andũ kĩũrĩkaine ta Nelly Digital, nĩ tuma na Kikuyu Pop Entertainment kana TV, nĩ tuma andũ kĩũrĩkaine ta Castro Media, nĩ tuma na Kish wa Muthoni, nĩ tuma na Kikuyu Star TV, nĩ tuma na Gĩikaro na Wambui, nĩ tuma na Mombis TV, nĩ tuma na Chuma Moto TV, nĩ tuma na Hon Kijana Msafi, nĩ tuma na Gĩkũyũ Flavor Media kana Nyarari ya Murang'a, nĩ tuma na Kia Kiambu News, nĩ tuma na Njana TV, nĩ tuma na DJ Sonny M, na nĩ tuma na RDS Media, na nĩ tuma na ũ ndariganĩrwo. Atĩmo Kici wa Muthoni nĩ waririkana? Ĩ, Kishi wa Muthoni, ĩ, ndatuma na Kishi wa Muthoni. Na ũguo nĩguo tũkiuma, na Ngai amũrathime mũno we wakwa ũkĩrorera nginya hau ũguo. Nginya mũthenya ũngĩ, reke twĩrĩgane tuge nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ, na tũtonge.